Reke tuhoe. Ngai mwega na muigua tha nituoka mbere yaku. Nitwenda kunenehia ritwa rĩaku na tukarigosha na tukauga nĩ magutire Ngai ũngĩ tawe. Thengiũ Ngai nĩ ũndũ wa kanya gaka watuhe na nĩgetha warie na ithuĩ kwerera kiugo gĩaku Ngai. We no twathĩte thĩinĩ wa kiugo gĩaku atĩ tũtigũtũũrio nĩ mũgate tu, tiga kiugo gĩothe kiumaga thĩinĩ wa kanua gaku. Kĩarie na ngoro citũ mũthenya wa ũmũthĩ, reke kiugo gĩaku kĩrotwĩkĩra hinya. Arĩa megũkĩte thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ morĩtwo nĩ thayũ, ũromahe thayũ. Arĩa megũkĩte gĩikaro gĩkĩ marĩ arwaru nĩ ũgũtuĩka wa kũmahonia. Arĩa megũkĩte gĩikaro gĩkĩ mohetwo nĩ ũrĩa mũũru, reke kiugo gĩaku gĩtuĩke gĩa kũmohorithia. Tondũ ũratwĩra thĩinĩ wa kiugo gĩaku, ndũtũmaga kiugo gĩaku gĩgacoka o ũguo tũhũ, no nginya kĩhingie ũrĩa kĩagĩrĩirwo nĩ kũhingia. Nĩ mahoya maitũ atĩ kiugo gĩaku nĩ gĩgũtũthamakĩra mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ gĩkũhingia ũrĩa kĩagĩrĩirwo nĩ kũhingia. Gĩtũrathime na ũtuĩke wega, na maya nĩ mahoya maitũ ma wĩtĩkio, twahoya na twacokia ngatho. Tuketi. Na kama unaniona nipungie tu mkono. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Merry Christmas. Irocio ngitwatigia thikũ 10 tuthie Christmas. No mwire Christ is the reason for the season. Mwire mũthĩ nĩ kwaria gĩthũngũ na haka ũndũ kĩaragia. Christ is the reason for the season. Amen. Amen. Tui msimu wa Christmas na tugakenera Ngai tondũ nĩ akoretwo hamwe na ithuĩ mwaka ũcio wa 2024 na nĩ njũĩ ithuothe thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Ndũngĩaga ũndũ ũngĩcokeria Ngai ngatho nĩguo, kana tiguo? Tori ũcio ũngĩmũriganĩtie. Ngai nĩ akoretwo mwĩhokeku mwaka ũyũ wa 2024. Mũrie tu nĩ tũkoretwo na misimu ya ups and down, but I know in one way or another, God has been faithful in our lives. Amen. Na koguo tũkũmũcokeria ngatho tondũ nĩ akoretwo mwĩhokeku. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Moses wa Kuria, ngahonoka na ngenda Jesu akoretwo mũrĩithi mwega, akarĩithia ngoro yakwa na akamĩka wega, na ngakena kũmenya atĩ arĩa othe mamwĩhokire nĩ amatuire ciana ciake. Na koguo nĩ ndĩ mwana wa Kristo na nĩkĩo akuire mũtharabai-inĩ na nĩgetha tũkona muoyo wa tene na tene. Mwathani agocwo. Nĩ tũgũthiĩ kiugo-inĩ na nĩ twathomerwo wega mũno, na ngwenda kwaria ũhoro wa Kristo mũthamaki wa thayũ. Ĩro ũcio ũngĩ thayũ. Thayũ. Amen. Tũkwenda kwaria ũhoro wa Kristo mũthamaki wa thayũ, na nĩ twathomerwo wega mũno nĩ arĩa matũthomera, na ithomo ritũ rĩuma thĩinĩ wa Isaia 9. Isaia 9 nĩ mũnabii wetagwo Isaia, na nĩ arathire ũhoro wa gũciarwo gwa gakenge, na akiuga atĩrĩrĩ, nĩ gũkorwo nĩ gũgũciarwo kana, nĩ tũkũheo mwana wa kahĩĩ, nake nĩ egũtuĩka mũthamaki witũ, agetagwo mũheani kĩrĩra wa kũgegania, Ngai mwene hinya wothe, ithe wa andũ, wa mĩndĩ na mĩndĩ, na mũthamaki wa thayũ. Bwana asifiwe. Kana gaka Isaia aprophesiire mĩaka 400 Jesu atarĩ aciarwo. Mwathani agocwo. Na akauga nĩ gũgaciarwo kana ga kahĩĩ, na agakorwo mũheani kĩrĩra wa kũgegania, na to ũguo tu, agakorwo mũthamaki wa thayũ. Mwathani agocwo. Agakorwo mũthamaki wa kĩ? Wa thayũ. Nĩ twacoka twathomerwo ibuku rĩa kerĩ, onarĩo nĩ ngwenda to make reference to the word of God. Nake Jesu nĩ tũrathoma thĩinĩ wa Johana. Rĩu nĩ thutha wa mĩaka 400 aciarĩtwo na akanjia ministry yake thĩinĩ wa thĩ. Na kĩo kĩangĩ gĩatwĩra atĩrĩ thĩinĩ wa Johana 14. Nake Jesu akĩra arutwo ake atĩrĩrĩ, thayũ nĩguo ngũmũtigĩra, thayũ wakwa nĩguo ndamũhe. No ndikũmũhe thayũ ta ũrĩa andũ a thĩ maheanaga. Mwathani agocwo. Mũtigatangĩke ngoro ona kana mũgie na guoya. Mwathani agocwo. Jesu rĩu nĩ aretangatha akamera, rĩu niĩ
Nini muthamaki wake wa thayu. Mwathani agocwo. Na tondu Jesu ni amenyaga ni egukua nabo mutharabai-ini athie matu-ini, na ni amenyaga arutwo ake no matigwo magitangika, koguo ni atigire amahe kiugo kiu, na kiugo kiu nikio kiratwarithia muthenya wa umuthi. Mwathani agocwo ati thayu niguo ndamutigira. Mwathani agocwo na ti thayu uria uheanagwo ni andu a guku thi, no ni thayu uria uheanagwo ni Kristo. Mwathani agocwo. Na nikio muonaga atungatiri itu, mutungatiri wothe wa PCA ordained, ni muonaga twarikia githomo ni atuheaga kirathimo, kana tiguo? Na akauga thayu wa Ngai uria utangimenyeka ni andu uria utarie, uroikaria ngoro cianyu na ki na meciria manyu. Mwathani agocwo kuma riu nginya tene na tene. Na thayu ucio niguo ngenda twarie horo wa umuthi. Mwathani agocwo. Thayu ucio wa ki wa Kristo. Mwathani agocwo. Nigwenda kuga atiriri riria tugo horo wa thayu, andu aingi meciragia thayu taru ungiuria president taru Ruto ungimuria thayu niki, angikwira ni riria gutari na tribal clashes. Itiguo ni riria andu matirarwa, kana tiguo? Itiguo aya ungithita ru cukuru urie principal kana headmaster umurie thayu niki, angikwira ni riria gutari na mbara thiini wa cukuru, arutwo ni marathoma, arutani ni marathomithia. Ungithie mucii urie mwene mucii thayu niki, angikwira ni riria turaikara na thayu thiini wa nyumba ino itu. Mwathani agocwo. Ucio niguo ringi thayu uria tui, no thayu uria Kristo atwiraga uhoro waguo ni thayu nginya riria twi mathina-ini turi na thayu wa Kristo. Mwathani agocwo. Bona asifue kanisa. Mutirakiona economy uria ihanire. Kwi mundu wi haha ndoi nginya rent ikumako. Fithi January ndaramenya kuria ikuma. Wina murwaru thibitari. Macio mothe ni mathina, kana tiguo? No in the midst of all those troubles ugakorwo na thayu wa Kristo, na thayu ucio niguo Kristo atutigiire. Mwathani agocwo. Bona asifue. Na itanengira kiugo-ini ni gwenda kwamba kumuhe rugano rumwe rwa muthamaki, na muthamaki ucio etire andu aria othe macoraga, tumetaga artist kana painters, akiuga ni macokaniririo kona ciothe cia bururi ucio wake na makirehwo kuri we, akimera atiriri ni ngwenda muthie munjorere thayu niki, mbica ndigukiaria thayu niki, na magithie magicora mbica, so many pictures, na muthamaki narrow down to 2 pictures. Of course areherwo 1,000 of pictures, agicagura mbica igiri, akiuga ici nicio cia the finals. No hari mbica icio igiri no nginya ngiacagurire ki imwe. Mbica icio ni ngwenda ku describe mbica icio. Mbica ya mbere yari mbica thaka muno. In fact yacorete ruwi ruhoreire wega, andu aria manathi lake Naivasha kuria Indian Ocean, ruwi ruhoreire ruhoreire wega muno, kana tiguo? Na mai monekaga me blue, koguo acorire karuwi kega kahoreire, mai ni blue, agicora the sky is blue, gutiri nginya na matu, kuhoreire piu. Agicora tumiti andu me handu ga park-ini, kanyeki-ini ka green, kwina miti, kwina matunda, andu mararia matunda kuu makiyuaga kuria rungu wa miti. In fact mbica iyo gutwikaga yahanaga mugunda wa Eden. Aria manona mbica, especially mafuku matu arĩa makona mbica icio, mbica iyo niguo yahanaga thaka muno. Na andu makiuga ino mbica niyo muthamaki egwika atia, ino niyo egwika atia, eguthura, tondu ino niyo ironania thayu niki. Agithii mbica ya keri, nayo mbica ya keri yacoretwo kirima kia mahiga, na kirima kiu nginya mahiga ni maroneka ni maragwa tondu kwina kindu gitagwo storm. Storm ni riria kwina ngwa na marurumi, koguo ngwa yahurana ihiga rikaringwo rigaikuruka, muti ukaringwo ukagwa. So it was a storm. Na thiini wa kirima kiu kwari nginya na andu aria maugaga uhoro wa irurumo. Taru kuria Nyahururu ni kuri kirumo gitagwo Thompson Falls, na kio kirurumo no mai shu. Na mbica iyo wa mirora, mbica iyo gutiri thayu ngionire. No thiini wa mahiga macio thiini ungiarorire wega hari na karima thiini wa ihiga,
na kalima kau hari na kanyoni, na kanyoni kau kahorerete wega muno, no twana twake karaheki tuirio. Bwana asifiwe. Tuminyogoro turia gathire karogota nditwo karaheki twana, no hindi yo kuria nja kuhana atia no storms, na mbica ĩyo nĩyo mũthamaki acagũrire. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ĩyo nĩyo mbica ĩrĩa mũthamaki ekire atia, no ũcio nĩguo thayũ ũrĩa Kristo atũtigĩire. Ona tuthiũrũrũkĩirio nĩ marurumi, tuthiũrũrũkĩirio nĩ storm, we still have the peace of God in our lives. Bwana asifiwe. Ĩro ũcio ũngĩ thayũ wa Kristo. Thayũ wa Kristo to rĩrĩa tũrakena, kana tiguo? No thayũ ũcio Jesu atũtigĩire nĩ thayũ nginya rĩrĩa twĩ mathĩna-inĩ. Tũrĩona thayũ wa Kristo maita maingĩ rĩrĩa twa lose andũ arĩa twendete, nĩ tũthiaga tũkamera atĩrĩrĩ, na may that person rest in peace. Na ndiũĩ kana nĩ ũreciria ũhoro wa kiugo kĩu rest in peace. Tarĩu no ngĩhe andũ condolence book rĩrĩa moka gũcakaya na inyuĩ, ona mandĩka so and so na akauga rest in peace. Na nĩ ndĩyũragia atĩrĩrĩ, tondũ kũrĩa thĩinĩ wa the grave it is very peaceful, kana tiguo? In fact ithuĩ ta Africans we don't tutiendaga gũcogotha arĩa makomete, kana tiguo? Na koguo gũkorwo kwĩna thayũ mũno. No kiugo kĩu nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, twĩraga andũ tuga rest in peace, we are also telling arĩa matigwo makorwo mena thayũ wa Kristo, tondũ gatikoragwo ge kahinda kahũthũ. Mwathani agocwo. No still nĩ tũramera makorwo na thayũ wa Kristo. Koguo thayũ ũcio nĩguo ngwenda kwaria ũhoro waguo. Thayũ ũcio ona twĩ mathĩna-inĩ tũrĩona thayũ wa Kristo thĩinĩ wa ngoro citũ. Mwathani agocwo. Na nĩ ngũthi narua nĩ ngũgweta point ta 5 iria twagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩgetha to experience this peace of God. Number 1, ndĩ mwarimũ ngwenda tũthome itiguo nĩ kũgakwo nĩ ũrandĩka note nĩ ũkwandĩka. Number 1, no nginya ũkorwo wĩ mũhonoku. Ĩro ũcio ũngĩkũhonoka, you must be born again in order for you to experience the love of God. Na nĩkĩo kĩo kĩa Ngai gĩtwĩraga atĩ Ngai atũmire mwana wake wa mũmwe, his only begotten son, na nĩgetha tũkona muoyo wa tene na tene. Mwathani agocwo. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wa imagine Jesu atigire bara cia thahabu kũrĩa matu-inĩ, kana tiguo? Agĩtiga itĩ cia thahabu, agĩtiga maũndũ mothe ma thahabu kũrĩa matu-inĩ, na nĩgetha oke gũkũ thĩ atũkuĩre, na nĩgetha tukuona muoyo ũcio wa tene na tene. Bwana asifiwe. Na koguo no nginya ũkorwo wĩ mũhonoku, no nginya ũkorwo ũkiumbũra Kristo ta mũhonokia wa ngoro yaku, na nĩgetha ũhote kũgĩa na thayũ ũcio wa Kristo. Mwathani agocwo. Nĩ tũheagwo rũgano rwa mwanake ũmwe kũrĩa Amerika waikaraga state ĩtagwo Minnesota. Na mwanake ũcio maũndũ make mothe makorwo nĩ mahĩtanĩte, biacara yake ĩkagwa, mũciĩ wake ndarahota nginya kũrĩha, na agathiĩ akera ndagĩtarĩ, my life is run down. Ndagĩtarĩ akĩmũthikĩrĩria akĩandĩkaga, agĩcoka akĩmwandĩkĩra ndawa iria egũthiĩ gwĩka atĩa, agũthiĩ kũgũra. Akĩmwandĩkĩra karatathi ta gaka, akĩmwĩra thiĩ wethe ndawa icio. No mwanake ũcio ndamenyire andĩkĩirwo kiugo kĩa Ngai kĩu twathoma, ũhoro wa thayũ thĩinĩ wa Kristo. Koguo athire pharmacy, ateng'erete mũno agĩtwarĩra pharmacist, akĩmwĩra niĩ nĩ ndoka ndĩ mũrwaru na ndawa icio nĩcio ndeka atĩa, ndandĩkĩrwo. Pharmacist akĩhingũra karatathi agĩthoma, akĩona andĩkĩirwo John 14 verse 27. John 14 verse 27. Na mũndũ ũcio akĩmwĩra niĩ ndawa iria ũretia ndirĩ nacio. Bwana asifiwe. Akĩmwĩra ndawa ũgũthiĩ mũciĩ ũthiĩ ũhingũre Bible Johana 14 kamũhari ga 27. Ũthiĩ wĩke atĩa, ũthome. Na mwanake ũcio rĩrĩa ainũkire akĩhingũra kiugo kĩa Ngai na agĩthoma kiugo kĩu, na akĩona thayũ wonekaga thĩinĩ wa Kristo. Na mwanake ũcio akĩhonoka na mathĩna make magĩka atĩa, magĩthira. Rĩngĩ wĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, you only need that encounter with God this morning. You only need that one encounter with God.
na nigetha mathina maku mothe makorwo mathirite. Bwana asifiwe. So we must be born again. Number 2, we must obey the word of God. Mwathani agocwo. No nginya tweke atia twathikire Ngai. Na maita maingĩ ũrakora thikũ ici ithuĩ ta Kristiano twathikagira Ngai kũringana na convenience citũ. You only obey God in your convenience. No Ngai aratwĩra atĩrĩrĩ, tumwathikire hingo ciothe. Bwana asifiwe. Na ũngĩthoma kiugo thĩinĩ wa Isaia 57 verse 21. Isaia 57:21. Kiugo kĩa Ngai kirauga atĩrĩrĩ, arĩa othe aganu matikona thayu. Bwana asifiwe. Arĩa othe aganu matigeka atia? Matikona thayu. Na koguo we need to obey God at all circumstances. Amen. Number 3, reading the word of God. Guthoma kiugo kĩa Ngai. No nginya uthome kiugo kĩa Ngai na nigetha ukamenya the will of God in your life. Bwana asifiwe. Kiroko nĩ nguheaga andũ karũgano na nĩnjũĩ mwana kona thĩinĩ wa mtandao. Harĩ mũhunjia ũmwe wathire agĩcerera arũmĩrĩri ake. O ũrĩa muonaga elders magĩpastoral thĩinĩ wa district. Na mũhunjia ũyũ agĩthiĩ go visit a certain couple. Na rĩrĩa athire makĩgĩa na very good time, makĩrĩanĩra na magĩcoka rĩu makĩrĩkia. Na pastor agĩcoka gwake mũciĩ. No pastor akiuma thĩinĩ wa gĩikaro kĩu rĩ, atigire gĩciko kĩrĩa arĩaga nakĩo agĩkĩoya agĩgĩkĩra thĩinĩ wa Bible. Maita maingĩ ona rĩrĩa tuoka mahoya ũkoraga member aigĩrĩire Bible hau rwĩmbo, kana tiguo? Ona ũguo mekire makĩigĩrĩra Bible na rwĩmbo hau igũrũ nĩgetha elder amenye nĩ mekaga atĩa, nĩ mahoyaga. Agĩikia gĩciko na agĩkunĩka Bible akĩmĩcokia. Na mũtumia akĩrealize atumia nĩ mahotaga connect dots na ruo mũno, kana tiguo? Agĩconnect dots akiona gĩciko kĩrĩa pastor arĩrĩire ndireka atĩa, ndirakiona. Na akĩra mũthuri wake, pastor nĩ aire gĩciko gitũ. Na matukũ magĩgĩthiĩ, mwaka ũgĩthira hwa. Mwaka mũgima matirĩ mona gĩciko. Noga mathomaga Bible. Haya, pastor ningĩ agĩcoka. Rĩu atumia nĩ tugaga rĩmwe acha niseme hii kitu initoke, si ndio? Rĩu akiuga rĩu huyu pastor tunaonana na yeye leo. Akiuga acha nimwambie aliiba kijiko yetu kama mbaya. Mutumia akiuga rĩu pastor rĩrĩa wĩrĩga gũkũ nĩ watigĩra watu ya gĩciko we. Hĩndĩ ĩyo nyitĩte haha. Pastor no Bible ĩrĩa agucirie o harĩa amĩtigĩte akĩmĩhingũra akĩruta gĩciko. Tori ũcio ũngĩ ũhana kapo yo we. Ũhingũraga ibuku rĩa Ngai maita maigana harĩ mwaka. Mũũrie tu man. Ona akorwo nĩ arakũrora ũru, mũũrie wĩrĩ ũthoma kiugo kĩa Ngai maita maigana harĩ mwaka. Kũrĩ andũ mahana kapo yo lakini hawako hapa Karatina PCA, si ndio? So wacha tusome neno la Mungu, kana tiguo? Kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ kiugo kĩa Ngai nĩ ũtheri thĩinĩ wa magũrũ maitũ. Mwathani agocwo. Na nĩ ũtheri nginya njĩra iria tũragerera. Na koguo rĩrĩa wathoma kiugo kĩa Ngai nĩkĩhotaga gũgwakanĩria njĩra yaku. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ number 4, recognize the power of God in your life. You know, recognize the power of God in your life. Maita maingĩ ithuĩ nĩ tũfocusaga mũno na storm. Ũguo maigua ngĩgweta ũhoro wa storm. Tarĩu kanyoni kau gatia focus ile na storm. Tarĩu koneka focus ile na storm. Twana twake nĩtũngĩarĩire. Na ndĩrenda gwĩciria gathiaga getha tũmĩnyongoro gagacoka ona kũrĩ ona storm. Gagoka gatũhe ithuĩ maita maingĩ nĩ tũfocusaga mũno na mathĩna marĩa tũragerera. Na tarĩu kwanja bũrũri ũrĩa ũhanĩte kwĩna mathĩna maingĩ mũno. Kana tiguo? Don't focus so much on the problems, but focus on the power of God. Amen. Bwana asifiwe. Focus on the power of God. Na maita maingĩ nĩ tũlimitaga Ngai. Ũkona Ngai no aringe kĩama gĩkĩ no gĩkĩ ndangĩka atĩa? Ndangĩringa. Our God is all powerful. Mwathani agocwo. Na gũtirĩ ũndũ mũremaga. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ ũhoro wa mahoya. Ĩro ũcio ũngĩ mahoya.
Number 5, prayer. Andũ aingĩ mũno nĩ meciragia mahoya nĩ ma andũ arĩa athĩni kana andũ arĩa giiki kana arĩa makomete thibitarĩ. No nĩ ngwenda kũmwĩra atĩrĩrĩ kanitha mũthenya wa ũmũthĩ. Mahoya is a form of capital. Ta rĩu rĩrĩa mũndũ aranjia biacara, mũndũ athiaga rĩngĩ agetha rũni rwa mirioni kũringana na biacara ĩrĩa ũrenda kwambĩrĩria. Ũkamĩigĩrĩra kĩ? Biacara-inĩ. Tondũ nĩ ũrenda gwĩtĩkia mirioni yakwa na ndaigĩrĩra nĩ igeka atĩa? No yage gũcoka rũciũ. No mĩaka 2-3 ĩna nĩ igeka atĩa? This is what I want to tell you, church. Can you pray and make a prayer an investment in your life? Bwana asifiwe. You know, see prayers as a form of investment. Ati mahoya macio ũrahoya, Ngai nĩ arĩ account ya kĩroho. Na kũu nĩ kũigaga mahoya maitũ. Na mahoya macio nĩ magakwarĩrĩria mũthenya ũmwe. Ona maũndũ marĩa ũrahoera mũthenya wa ũmũthĩ no mage kũhinga thĩinĩ wa your lifetime. No nĩ makahinga hĩndĩ ya ciana kĩ? Ciaku na ciana cia ciana ciaku. Na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ, irathimo cia Ngai cikinyagĩra njiarwa na njiarwa. Nĩ ngegagio mũno nĩ rũgano rwa mũndũ ũgwĩtwo Jacob na the 12 sons of Jacob. Ũngĩrora lineage ĩyo tondũ nĩ gũtuĩkaga nĩkuo the 12 tribes of Israel ciaumire thĩinĩ wa rũruka rwa Jakubu. No still ũngĩrora lineage ya Jakubu umĩte o kũrĩ Ibrahimu. Kana tiguo? Tondũ tũkauma Ibrahimu, tũgoka Ithaka, tũgoka Jakubu. Bwana asifiwe. Na nĩtũĩ harĩ mwana ũmwe wa Jakubu wetagwo Joseph. Athire agĩtuĩka prime minister in a foreign land. Do you know that can only be God? Ati wewe ukauma gũkũ ũgathiĩ ũgatuĩka president Tanzania and you're not even a citizen there. Mũndũ ũgwĩtwo Joseph, he was connected with the blessing of the great grandfather Abraham. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo let us see prayers as a form of investment. Mwathani agocwo. Kũrĩa andũ iguaga nĩ ndehinga nĩ ndathiĩ kĩrĩma-inĩ na nĩ wega mũno. Tondũ kiugo kĩa Ngai kiugaga kwĩ maũndũ mamwe matangĩhingĩka nginya twĩhinge kũrĩa na kũnyua. Na thikũ ici there are so many prayer centers. Kana tiguo? Uga mũthenya ũmũthĩ ndikũrĩa na ndikũnyua. No nĩ ngũthiĩ kĩrĩma-inĩ nĩgetha njĩtane nĩ ũndũ wa ABCD. Bwana asifiwe. Na mahoya nĩ macenjagia situations. In fact, one of the reasons that we pray so that we can allow God to intervene in our situations. Nigetha twĩtĩkĩrie Ngai aingĩrĩre maũndũ maitũ. Koguo ũrĩa ũraga kũhoya noguo Ngai nake atareka atĩa? Ataraingĩra thĩinĩ wa maũndũ maku. Tutikwaria mũno ũhoro wa mahoya because that is maybe a topic for another day. But let us make a prayer an investment. Mwathani agocwo. Investment ati no ũgucie mbeca ĩyo ya kĩroho na ĩhote gũgũtransactĩra kĩrĩa ũrenda gwĩka. Mwathani agocwo. Kũrĩ andũ mena mabilioni account. Kana tiguo? No mbeca icio ciao kũrĩ maũndũ citangĩmekĩra. No harĩ mbeca ya kĩroho ũngĩgucia mahoya wahoete na mbeca ĩyo ũhote gwĩka atĩa? Gũtransact nayo. Bwana asifiwe. Ĩro ũcio ũngĩ, prayer as an investment. Then the last one nĩgetha tũrĩkie. Number 6, God is the source of peace. Recognize God as the source of peace. Andũ a kĩroko nĩ ngũmaheaga ũhoro wa thamaki. Ũngĩthiĩ ũnyite thamaki ũmĩrute maĩ-inĩ. Thamaki ĩyo nĩkĩ ĩkaga? Nĩ gũkua ĩkuaga. It just dies. Ona ithuĩ a Kristiano aingĩ mũno tũtikuĩte physically no nĩ tũkuĩte kĩroho. Tondũ nĩ twehereire the source. Ĩro ũcio ũngĩ the source. Yes. Connect with the source. And the source can only be God. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Na nĩgetha to experience thayũ wa Kristo. Ngĩrĩkia biũ nĩ ngũrĩkia na rũgano. Na rũgano rũu nĩ ngũhete andũ a kĩroko. Na rwĩmbo rũrũ ndikaga nĩ rũrĩ translation ya andũ a praise team. Ndikaga nĩ rũrĩ translation. It is well. Ndikaga nĩ mũĩ rwĩmbo rũrĩa rũinagwo atĩrĩrĩ. It is well with my soul. With my soul, it is so. It is well with
right nä matwä na Gikuyu nä tåkå ina andå a priest mwä harä rie rwä ru andå aingä matiå source ya rwä rå no ndä rathomaga rå gano rwa må thuri å cio etagwo Spafford na nä wa kå rä America na må thuri å yå nä rå gano rwake tondå ndä rwandä two no ngä thiä internet nä å kå ruona etagwo Horatio Spafford no wainä re rwä rå na ndenda kå må he rå gano behind that song. He was a church elder na ikaraga kundu gwetagwo Chicago. Na thĩinĩ wa Chicago nĩ kwagĩire mwaki. America kana some of those nations in extremes nĩ muonaga kũrĩ hĩndĩ mĩaki yakanaga nginya mĩtitũ. Nĩ ũrĩa gũkahiũha mwaki ũgatũthũka. Mũtionaga icio ciĩtagwo forest fires. Na Chicago nĩ kwagĩire na mwaki ta ũcio na nĩ gũtuĩkaga nĩ waninire makĩria ya andũ 300 magĩkua na ũgĩtua over 100,000 people homeless na mũthuri ũyũ arĩ ũmwe wao na nĩ mũthuri wa investigated tondũ arĩ lawyer arĩ na manyũmba akĩte na andũ no indo icio ciothe nĩ cieka atĩa nĩ ciathira na mũthuri ũyũ ndakuire ngoro akĩra Ngai niĩ ona maũndũ maya mothe mahanĩka despite all these storms I will still have the peace of God in my heart. Bwana asifiwe. Na akianjia wĩra wa missionary. Wĩra wake rĩu warĩ kũhunjia gũtwara kiugo kĩa Ngai, gũsponsor kiugo kĩa Ngai gĩthiĩ gĩkinyĩre andũ arĩa rĩngĩ gĩtarĩ gĩakinyĩra. Na thutha wa kũruta wĩra ũcio wa missionary for so long, akiuga mũthenya ũmwe nĩ egũtwara family yake vacation kũrĩa Britain. Ĩtorĩa tumaga haha tũgathiĩ Mombatha. Mũndũ no ngagĩtiga family yake. Ari na irĩtu ana 4 daughters na marĩtwa mao nĩ maheanĩtwo na mũtumia na nĩ arĩ na kahĩĩ kamwe koguo arĩ na ciana cigana ciana 5 no mũthenya wa thabarĩ rĩrĩa wakinyire rĩ gũkĩgĩa na kaũndũ gegũtũma ndagathiĩ na family yake koguo gũgĩtuĩka nĩ egũtigwo thutha na kiumia kĩmwe na nĩgetha ũmathiage nĩ ageka atĩa nĩ akamakora na nĩtũkĩũĩ rũgendo rwa meri ti rwa mũthenya ũmwe ĩtiguo meri nĩ thiaga nginya mweri mũgima maĩ-inĩ na kuma America gũthiĩ Britain ti karũgendo kanini koguo nĩ gekuoywo hakuhĩ wiki igĩrĩ na rĩrĩa meri ĩyo yathire kudok rĩrĩa iba gũtuĩkaga yatigĩtie ndagĩka 30 ikinye Britain ĩkĩhũrana na meri ĩngĩ na yahũrana na meri ĩngĩ andũ arĩa othe marĩ thĩinĩ wa meri ĩyo magĩka atĩa magĩthira including the daughters of this man. No mũtumia wake miraculously etagwo Anna nĩ survived the shipwreck na agĩkorwo enyitĩrĩire one of the floating bags na akĩhonokio na agĩtwarwo thibitarĩ na mũthuri wake rĩu nĩ aumire America rĩu na ndege agĩthiĩ Britain gũkĩrora kĩ mũtumia wake na agĩkora ciana ciake ciothe nĩ cirekire atĩa nĩ cirathirire na nĩrĩo ainire rwĩmbo rũu rũrauga it is well with my soul ndĩrenda wĩige guoko gwaku haha uge it is well with my soul gũtiramakania maũndũ marĩa ũragerera ona ndũkĩgereire maũndũ marĩa mũthuri ũcio agereire kana tiguo agate indo ciake agate ciana ciake but he still said it is well with my soul. Bwana asifiwe kanisa. May we experience that peace of God. I wish to connect you with this God, the Prince of Peace, who is Jesus Christ, that you may experience peace in your life and your family. Bwana asifiwe. Na no jende turugame tuine rwimbo rũu ndikanĩruoneka no tuine one stanza ndikatũkũina na gĩthũngũ kana gĩkũyũ. Yeah? Tusimame, praise team, sijui kama wimbo imepatikana. We just do one stanza, either English or Kikuyu. Na tukiina rwimbo rũrũ no nyende try to reflect Thayu ũcio wa Kristo. Peace like a river attendeth my way, When sorrows like sea billows roll, whatever my Lord thou hast wanted today
It is well with my soul. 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 Gutiramakania maundu maria uragerera no reke tukorwo na thayo wa Kristo thiini wake wa ngoro citu. Reke tuhoe. Thengio Ngai ni undu wa kiugo giaku gitiri gioka o guo tuhu no nginya kihingie uria kiagirwo ni kuhingia. Thengio ni undu wa guturirikania horo wa thayo ona riria turagerera maundu maritu. Reke tukorwo na thayo thiini wa ngoro citu. I connect these members to that source which is Jesus Christ, oh God. Gutiramakania kiria mundu aragerera, but how I pray that they are going to have peace in their souls in the name of Jesus. I connect them with the power of God. I connect them with the Christ Jesus so that they may experience your peace. Giturathime na utwike wega na mani mahoya maitu ma witikio twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen. Tuikare thi Ngai amurathime na mwike wega na tugie na kiumia kiega.